Kũringana na riboti cia ũgima wa mwĩrĩ, Akenya 7,700 nĩ magwatagwo nĩ mũrimũ wa kansa ya nyondo o mwaka, na nuthu ya Akenya arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ makuaga o mwaka thutha wa gũtorio nĩ kansa ya nyondo. Na nĩguo kũhũrana na ũgwati ũyũ, abithaa mũnene wa thibitarĩ wa kĩrĩu nĩwe ndagĩtarĩ Zainab Gura arauga nĩ mambĩrĩirie mũbango wa kũrigita kansa makĩhũthĩra teknolojĩ cia kĩrĩu. As we look through our breast cancer management protocols, and today our specialists discussing what are the cutting edge technologies, what are the new innovations and treatment that are available in the world, and how do we apply that to our patients in this country. Ũhoro wa technology iria ciroka igũrũ na icio tũkuwa nĩcio ciĩtagwo precision technology. Icio rĩu ciroka mũno, na precision technology nĩ kuga we nĩ ũgũthondekwo kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũhuana. Ogo ni genetics yaku, ogo nĩguo mwĩrĩ waku ũrauga ĩgũkorwo tofauti na mũndũ ũrĩa ũngĩ, onogo mwĩna breast cancer ya ũndũ ũmwe nĩ ũgũthondekwo na ndawa iria cigũkonainie we. Oho arigitani aya nĩ morĩtie Akenya gwĩtĩkĩra gwĩthũrimaga na gũthiaga gũcekwo mahinda kwa mahinda nigetha kwĩgitĩra na kũhũrana na mũrimũ ũyũ. We have come to learn that breast cancer is not one disease, it's a group of disease which each patient must be treated according to the type of breast cancer, according to the stage, according to the preference, even according to what the patient is available and willing to take. So nowadays we don't do one thing for any patient, we tailor the treatment, and this is what precision medicine is. Ndagĩtarĩ Daniel Ojuka akĩrutĩra anyui a njohi na thigara mũkana akiuga nĩ ũcũngagĩrĩra gũtamba kwa mũrimũ wa cancer. Smoking and alcohol consumption, for every unit of alcohol that you take, the chances of getting breast cancer is about between 1 and 7%. So it's a risk factor. Alcohol consumption is a risk factor. As well as smoking, because smoking interferes with the endocrine system in the body, and therefore will also interfere with, because mainly majority of the breast cancer are driven by endocrine. Ino ni ceceni ya Inoro TV Roiro, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.